Kĩrĩ chonjo ndoiga ũhũre star 675 hash, star 675 hash, rĩu ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Wathaka makĩria ma maita 3, ririkane gũkũ kwa Cheza Sita niĩ nĩ gũkwambũra 10,000 Kenya shillings. Ah, kĩbandĩko kĩu ngwĩciria nĩ gĩgũkĩrehwo na nĩ karibu sana andũ a kũrĩa arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV. Ngai amũrathime na amwĩke wega na twĩ thĩinĩ wa pang, eh? Geria we gacaracaria o harĩa ũgacaracaria wahota gũkona pang-inĩ. Ĩĩ, na thengiũ nĩ tondũ waku Charo gũkorwo ũbangĩte maũndũ macio. Charo nĩ mũndũ wĩra okagĩra tene oka agabanga maũndũ macio na ndũgone ũndũ ũtarĩ ũhoro wa itherũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkona rĩu maumĩrĩra ma maũndũ maya. Mũthoni, nĩ waigua onawe nĩ ũkona maumĩrĩra ma maũndũ marĩkũ ma maũndũ maya atĩ gwĩ sacrifice kũu. Ĩĩ, nĩ ũgakorwo ũikarĩte kũndũ handũ wabici-inĩ ũkeraga rĩu andũ kũrĩa umĩte na ũrĩa ũgũkũ kameme-inĩ ĩno, no hĩndĩ ĩyo ũikarĩte handũ wabici rĩu ũhurũkĩte. Mvumilivu hula mbivu. Rĩu wagĩikĩrio nginya kiũ no igua chano rĩu. Koguo mũikare mũmenyere na we wĩ harĩa ũrĩ. Nĩ njũĩ he handũ ũgiginyanaga, he handũ ũthiaga kũhũra haco yaku. Ngũririkania atĩ gũtirĩ effort ĩyũragĩra oro ũguo. Ũmenye Ngai he hĩndĩ arĩkũrathima. Koguo ũndũ ũrĩa wĩkaga wĩke na hinya waku wothe na wĩke na ngoro yaku yothe tarĩ Ngai ũrekĩra, na we irathimo nĩ rĩkuma thutha. Karibu sana. Rĩu twĩna nyina wa Mũthoni na aretha Mũthoni. Rĩu Mũthoni, angĩkorwo nĩ ũratũigua, Jane Mũthoni, na ti Mũthoni ũyũ wĩ gũkũ, Jane Mũthoni, we waorire ũgĩtiga kana gaku Zimmerman na your sister. Kana gake getagwo atĩa? Mwanake ũyũ etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Sema jina yako. Mark. Enda ũgĩtiga Mark. Rĩu we nĩwe tũretha, nyina wa Mark, wa Mũthoni. Cũcũ, ĩ. Ndĩrenda warĩrie Mũthoni oro rĩu, ũmwĩre niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Mĩrĩ wa Njirũ kuma kũrĩa Bushi, nĩwe tũkĩte na mũrũguo na rĩu ndĩrakwenda ũcoke mũciĩ. Rĩngĩ nĩ maũndũ mathiaga andũ magacemania namo. Mwarĩrie. Aca, manyarĩ nĩ reke njarie tu. We wonaga tarĩ kĩ? Nyonaga tarĩ rĩrĩ, gũkũ athire rĩ, he mũndũ wamũkuire, tondũ he ngari ĩho yanyitirwo namba na ĩgĩtwarwo borithi. Ĩ tondũ ona no ndeithio ũngĩ, akorwo hihi nĩ ngari ĩkoragwo Ĩgĩkua mbũri-inĩ andũ. Ĩ mbũri-inĩ ĩgĩtwaraga ciana ciene, akorwo hihi nake ũyũ wakwa ti ũmwe, akorwo harĩ wĩra ũrarutwo ũtaramenyeka. Tondũ akuirwo nĩ ngari, nũ woire namba ĩyo ya ngari? Ĩho. Ndori atĩrĩrĩ, nũ wo yarutirwo rĩrĩ mũkawa. Mũkawa. CCTV-inĩ. Ĩĩ. Alright. Ĩkĩnyitwo no nĩ yakĩrekirio. Na mũndũ ũyũ menake rĩ? Nĩ ũcio. Nĩ ũyũ marĩ nake? Ĩĩ. Tha icio na Mũthoni ĩno nĩ mũndũ ũĩ gwĩthamba, nĩ ekĩrĩte we nguo we. Ĩĩ. Na ngari ĩno tũraria ũhoro wĩgiĩ nayo nĩ KCK 417F nĩyo. Atĩ nĩwe gwatuĩkire nĩ oete ya kahaya. Ĩĩ. Na mũndũ ũyũ? Ĩĩ. Mũirĩtu ta cũrũkũronda nĩ ũkũmuona. Nĩ ndĩramuona. Aredi gĩcuka kĩa redi. Ĩĩ, nĩ ũcio. Rĩu Mũthoni nĩ agĩcokire agĩgĩthiĩ na nĩ haronania hena mũndũ we onake ena nĩ mũndũ wĩna gata gaka ka maitĩka, gata gaka karoka, ti rĩu nda ya tene, gata ka maitĩka kambĩrĩirie gũka. Nĩ gwĩciria nĩ hĩndĩ akoretwo na tũindo. Mũndũ ũyũ nĩwe wagĩthire na Mũthoni. Eh? Haya, ndũmĩra. Nĩyo nĩ thimũ yao. Nĩ ya ũcio. Alright, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũrutwo tũmĩkĩre ithaa rĩu rĩngĩ. Alright, na Mũthoni? Ĩyo na gĩcuka, ĩ. Nĩ njũĩ rĩu nĩ ruo na kĩmako, tondũ ndũĩ ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Ĩyo na njũĩ kana makĩrĩ andũ a Mackenzie kana makĩrĩ andũ a naku, wĩra ũrĩa ũrarutwo, tondũ nĩ ũkuona handũ hau hena igeca. Rĩu rĩ, no gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo. Ona gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, we warĩrie Mũthoni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmwĩre niĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ũranjigua, coka mũciĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũĩ Mũthoni, acoke mũciĩ. Ndĩra ũmwarĩrie. Mũthoni, niĩ nĩ mamu wanyu Mĩrĩ wa Njirũ, ndĩ gũkũ gwa Kameme twĩna Maki na Maninyarĩ. Ndagũthaitha harĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Jane Mũthoni, nĩ tũkwendete, na hangĩkorwo he mũndũ wonete mũirĩtu ũyũ wakwa, kana hihi agĩkorwo one mũndũ hihi. Angĩkorwo nĩ akĩũrĩte fahamu kana nĩ warigirwo ũrĩa ũgũcoka mũciĩ, nyumbani ni nyumbani. Mama Mark, rudi, coka mũciĩ. Mama Mark, o ũrĩa ũtariĩ, inũka, ĩĩ. Alright. Na rĩu ngari yanyitwo gwatuĩkire yarĩ ya kahaya? Ya, ĩĩ. Na nĩ acokirie, no rĩu mũndũ ũyũ rĩ, tondũ nĩ gũkombora agĩkomborete, akĩregire na nĩ agĩtigĩte namba ciake cia thimũ, aregire gũkinyĩrwo nĩkĩ? Nĩ kwarehire thĩna mũno kũrĩa. Nĩ kwarehire thĩna na ũyũ mũgĩri wa ngari rĩ, ĩno rĩ, akiuga atĩ agĩthiĩ kũheana ũhoro rĩ, nĩ akũngirwo. Akĩrwo nĩkĩ kĩratũma heane ũhoro wa mũndũ ũcio. Yani akĩhana ta kũingatwo. Nĩ borithi kana? Ĩĩ, ahana ta kũingatwo rĩ. Nake ũyũ mũtumia rĩ, tondũ nake yagĩrio nĩ mũtumia mwaria, akiuga atĩrĩrĩ, "Mimi sasa hiyo kesi sio yangu, hiyo ni ya polisi." Okay. Na githĩ nayo borithi tiyo ĩngĩakĩrĩ na wĩra wa gũcaria mũndũ ũyũ wagĩkomborete He ngari? Maũndũ maingĩ me hau manyarĩ marĩa itangĩanĩrĩra. Ĩĩ, tondũ maũndũ ndũĩ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Ĩĩ, na rĩu rĩ, ndũĩ kwĩragwo atĩ nĩ ngingo yendagia mũtwe. Rĩu maũndũ marĩa marĩ kũu rĩ, Nĩ mũtwe, mũtwe wendagia ngingo, kanua kendagia ngingo. Ĩĩ. Rĩu ndahota kũheana ĩ, ndũĩ rĩngĩ thikĩrĩirio nĩ thĩ yothe. Ti rĩngĩ ũthikĩrĩirio nĩ thĩ yothe. Ĩĩ. Rĩu rĩ, no mũndũ ũyũ wamwĩta rĩ, marĩ nĩ moyaine tene? Niĩ ndiũĩ, hau nĩho itangĩkũhe. No mũndũ ũyũ rĩ, karĩ beũ? Nĩguo na ndoragia. Ĩĩ, ndoragia atĩrĩrĩ, huyu jamani nani? Tondũ mũndũ ũyũ ũtangĩkĩnyitwo rĩ, karĩ ũ? Kaĩ kwĩ mũndũ wĩ igũrũ ũrĩa Na watho? Ndakĩrĩ na hĩa ona? Haya, tondũ ndakĩrio kairĩtu, nderirwo atĩrĩ, ndathi mama, kamsichana ni kamrembo, kanaweza kupata bwana. Ngĩũria atĩrĩ, bwana? Niĩ ndiathiĩte gũcari bwana, ndathiĩte gũcari mwana. Ona kana no bwana rĩ, ndina bata na bwana. No weragwo no apate bwana. Nĩ ũyũ. Oh. Rĩu niĩ nĩ ndathi nderwo kasichana ni kamrembo, kanaweza kupata bwana. Rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndeto cia bwana kũrĩa Ciaumĩra ciũkĩire, nakũ? Ciaumĩra nakũ? Tondũ angĩkorwo arĩ mũici, ndũĩ harĩ watho. Angĩkorwo arĩ mũrogi, ndũĩ harĩ watho. No gũthi kũnjĩra atĩ kasichana kanaweza kupata bwana, usijali, hata hiyo gari tutashika, hata tumeweka kamera, mama, usijali, hiyo gari haiwezi kupita hii Nairobi, tutaishika, tutaishika. Ngĩcoka njikarĩte rĩ, na we tutakuita. Ngĩikara ngĩwahũrĩrwo thimũ, huyu jamani wa matu kwao ni Mkamba, na tutamshika. Thimũ yahũrwo rĩ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, ati mama, tuko kwa huyo sasa, tumeenda, tumeanza safari, si nikwambia tutamshika huyo jamaa? Ngĩmera ĩĩ. Niĩ rĩu ndĩ mũciĩ, ona ndakomete kanyeki-inĩ. Haya, ma rĩu niĩ tũgĩtigana, nĩ mathiĩ na thimũ, ona no ko marĩ o haha. Mũirĩtu wakwa akĩhũrĩrwo thimũ, akĩrwo atĩrĩrĩ, aikie mbia cia ranji kwa sababu wako huko na watashika huyo jamaa. Tutamshika, nyi msijali, tutakuja na yeye. Aikia mbia rĩ, igĩcokio. Ciacokio rĩ, nĩ wona rĩu ũhoro ũgĩthira. No nĩkĩo ndĩrakwĩra, kanua nĩ kendagia ngingo, he maũndũ mamwe itangĩaria. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, we kanyamũ kau ũmbi namba ĩyo nĩ ũkũmĩtiga hau ũguo, na waribotete borithi, borithi ĩrĩkũ? Kasarani. Sasawa. Na marũa ma kũrĩa kĩrĩa, ona nĩ twaheirwo maũndũ maingĩ kũrĩa. Rĩu kĩrĩ kũrĩa tũkwenda rĩ, nĩ ũmbi namba ĩyo ũtige ũguo, nĩ ũkuoywo yandĩkĩrwo. Tũgũtindigana na ũhoro ũcio, no ndũkamake. Ngai arĩ ho, maũndũ mothe maikaraga kĩ? Wega. Maikaraga wega. Ndetha na mwanake, ũrore mwanake na ndũkagĩe na wasiwasi, nyina no egũka. Rĩu rĩ, Twĩ hamwe. Ona nĩ ndakena nĩ Ngai kũhe hinya maninyarĩ, tondũ ndahota kwaria ũhoro ũcio, tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩmera ĩ ũrĩa ndonire ndĩraikanĩrio tarĩ tenethi. Ngĩmera gũkũ ndiũkaga gũcaria mbũri kana thimũ, tondũ indo ta icio ona no nginya harĩa mbere ngore marinyaria na ng'ombe njega kana Akona. Mbũri njega aneo njega na ũhoro ũcio ũrigane. No rĩu mwana rĩ? Ndirĩ rĩu, korwo mũndũ ũngĩmũthika rĩ, nĩ ariganagĩra, no mũndũ ũtarĩ wathika rĩ, niĩ njiguaga nduthi ngoima nja kuona, ngaigua tarĩ we ũroka. Ndarikana kairĩtu kau gakwa. Rĩu rĩ. Ngĩthiĩ kũheo ndeto cia kamũrembo rĩ, ticio ciandwarĩte kũu. Andũ acio nĩ makũhĩtĩirie. Nĩ mahĩtĩirie tondũ rĩrĩ. Hau nĩ ndĩrona nĩ ma- Nĩ rĩrĩ, ndaiguire atĩ huyu jamaa anabebaga wasichana wenye wametoka poor family. Nĩ maũndũ maingĩ me hau maninyarĩ itangĩanĩrĩra. Ĩĩ, ndigakĩendia kĩrĩa. He maũndũ maingĩ ndaheirwo kũrĩa, ndiũĩ kana nĩ gũkĩndora makanjĩka mathabu kana ndiramenya nĩ atĩa, kana nĩ ngundi, tondũ maũndũ ma thĩ matikĩagaga ũguo. Rĩu rĩ, nĩgetha ũcoke mwena ũrĩa, macio mangĩ nĩ tũkwaria keheri-inĩ. Okay. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Alright. Na pole sana. Ũcio nĩ nyina wa Mũthoni na mwana wake haha. Na rĩu nĩ rũgano, na nĩ njugaga mũndũ aheo wĩra, ta rĩu akorwo nĩ wĩra waheo wa borithi, rutĩra andũ aya wĩra, aya nĩo Ngai akũhete. Ta rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ mũno gũtũmaga mũtumia ta ũyũ atũre na kĩeha na kĩrĩro, na nĩ mũĩ contact cia mũndũ ũrĩa wakuire mwana wake. Aya, twatigĩrwo ũmbi na mbeo nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩrore tũrore ũrĩa gwagĩthire na mwana agĩthire nau. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street arĩ mweri 7 mweri wa 10. Na twathoma rũgano rwa Jona mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Twoiga Jona we kĩndũ kĩrĩa ekire aingĩrire meri yathiaga Tarishishi handũ ha gũthiĩ Nineve. Na mũndũ ũcio nĩ arehire nukes. Nyamũ ĩyo ĩkĩhũrwo nĩ rũhuho, ĩkĩhũrwo nĩ rũhuho, andũ a biacara arĩa angĩ matwaraga mĩtumba, angĩ matwaraga injini cia ngari, angĩ matwaraga kompiuta cia hĩndĩ ĩyo. Karibu sana. Magĩtũma rĩu tondũ rĩu nĩ marona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ haha no mehonokirie, makĩambĩrĩria gũikia indo iria-inĩ nĩguo mehonokie. No nĩ kamũndũ kamwe kararehe nukes. Rĩrĩa kanyitirwo gagĩikio iria-inĩ. Aya, wĩ mwega? Ĩĩ, Ĩĩ. wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Penina Mwĩhaki wa Mwanĩki. Penina Mwĩhaki kuma kũ? Limuru. Penina Mwĩhaki wa Mwanĩki kana wa Biũ. Kuma Limuru. Limuru. Ti kana wa Piũ? Kana wa Biũ. Wa Biũ. MBIU Alright. nĩ Rĩu baba rĩ no witũ. ũrĩte. No ũrĩte. Nĩ my brother. Orire Egwĩtwo ũ? John Wariba. Orire ndĩ standard 3. That is 1981. 1981. Ĩĩ. Haya. 1981. Nĩguo orire. Arĩ mũndũ mũnene. Ĩĩ, arĩ mũndũ mũnene tondũ ona nĩ ahikanĩtie. Nĩ ahikanĩtie. Orire na famĩlĩ yake kana? Aca. Nĩ atigire mũtumia Na ciana. na kana kamwe. No rĩu mũtumia ũcio nĩ acokire agĩcoka kwao na akĩhika kũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnini. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, rĩrĩa twambe rĩu ũikare oro hau, tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu ya Wachira. Njogu ya Wachira wĩ mwega? Ĩĩ. Na ona ka microphone gaka nĩ karagia, kana nĩ karutanirio? Nĩ karutanio, no ũkĩarie na ĩrĩa, no ũkĩarie na ĩyo. Njogu wa Wachira wĩ mwega? Kahana ta gatarĩ na mwĩrĩ mwega. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Na rĩu niĩ ndakũnyita ũgeni ũkĩ ũthomere andũ aya mohoro. Maita maingĩ ngũiguaga gũkũ mũthenya wa Sunday. Mwĩna evangelist ũcio wa Ngũnjiri. Na mũgatũtwarithia oro wega. Na ithuĩ tũkire rĩu nĩguo tũhudumie wananchi aya. Na mũtumia uma hau mbere aretha mwarĩ ũretwo Jane Muthoni. Nĩ ndaigua ũrĩa ahiũririo nĩ borithi. Ahiũririo nĩ borithi. Tũgakĩhoka atĩ nĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe gũgakorwo mĩtambo ĩno, tondũ mĩtambo ĩno ĩkoragwo ĩrutĩtwo nĩ thirikari, tondũ mũndũ kuoneka ta ũcio wathire na mũndũ ũcio nĩ ndagĩka ĩmwe. Kuoneka na mũndũ ũcio nĩ ndagĩka ĩmwe mangĩenda. Mangĩenda, na nĩ ũhoro ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, nao tũmahoe magĩe na ũigĩrĩrĩki. Magĩe na ũigĩrĩrĩki. Tondũ nĩ nduragwo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ta ũcio arathiũrũrũkio ta tenethi, na nĩ mũikari wa Kenya kana nĩ citizen wa Kenya, na nĩ arutaga igoti. Na mĩtambo ĩyo ĩ kũrĩa police station ya gũthiĩ kũnyita andũ arĩa Ĩgũrĩtwo na igoti rĩa Kenya. Exactly. Arĩ ũmwe wao. Ngaigua ũru, no nĩ njũĩ Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico waguo, na Ngai no arĩteithia andũ ta aya makona kĩhoto kĩao. Nĩguo. Karibu sana ũthomere andũ mohoro. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo nyina mwarĩ wa Mbiũ, we ũhorere oro hau, ndũkarie. Mũndũ ũrĩa ũkwaria gũkũ rĩu wĩtĩkĩrĩtio kwaria no Njogua wa Cira. Athome mohoro ma thaa 1, na niĩ njokererie, njoke ndĩkie cira waku, na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo your brother, Ngai nĩwe ũgũtũteithia, nĩ tũrĩmuona. Alright, we na harĩa ũratũthikĩrĩria, ũmenye nĩ tũkwendete, na ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo kuma gũkũ DSM Place, Kijabe Street. Ithuĩ nĩ tũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa 1, na ũmenye nĩ tũkwendete. Na rĩu niĩ nĩ ngũcoka thutha wa news. Over to you, Mr. Njogua wa Cira.